akĩrerera Jeremiah, Ngai wewe mwĩyoneri, Ngai wewe Ngai mwĩyoneri wĩyonagĩra, mwĩyoeri wĩyoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, kĩgena igakinyanĩra. Ngai wewe Ngai
Jesu imwarereria waragereria leo makwihokete Jesu imwarereria Jesu imwarereria Jesu imwarereria waragereria leo makwihokete Kiugo giaku kiroiga wokire gukuthi tondu wa mundu mweya umukore kuma weya-ini na nie ndari weya-ini ndohetwo ni mawaganu ndatuirirwo ndi muru ni minyororo iria yanjohete Jesu ngigukaira Jesu ngikuririra Jesu kinyita guoko kinjarireria ndothe magikira Jesu imwarereria Jesu imwarereria Jesu imwarereria waragereria leo makwihokete Jesu imwarereria Jesu imwarereria Jesu imwarereria waragereria leo makwihokete Jesu riria warithi wareheirwo mutumia wakorirwo agitharia ukirwo niagiriire kuragwo tondu rimwarereria ukira kirindi uria utari wehia akorwo ari wa mbere kumuhura kirindi kiguo gikiura umwe kwa umwe mutumia onoguo kimenye Jesu wewe mwarereria Jesu imwarereria Jesu imwarereria Jesu imwarereria waragereria leo makwihokete Jesu imwarereria Jesu imwarereria Jesu imwarereria waragereria leo makwihokete mutumia mumaraya akimenya wehia wake agiuka agigucaria agiguthambia na maithori akiuna cuba wake agikuhaka maguta agikuhura na njuĩrĩ ciake akiruta igongona rĩake kirindi kionoguo gikira na ngoro ciao korwo wi munabii ũngĩmenya tene Rikia ramayando roboze ukantie riboze keteria rikayanda baba rikia ramayando roboze kete ukaitiriziki ribokayanda rimamamamamae rikayanda rara rikia ramayando haleluya ribozia rakayanda raba ukaitiriziki ribokayanda raba zote zikaweze kushindwa kwa damu ya Yesu. Rimazia rikayanda raba ukantia riboze keteria maerikia ramayando ukaitiriziki ribokayanda rikayanda raba rikayanda raba rikayanda rabaze ribozokoto rikayanda raba urizia ribokayando ukantie riboze keteria maeriboka. Hallelujah. Thank you Jesus, thank you Holy Spirit. Wewe peke yako twakuabudu, wewe peke yako twakuinamia, uliyeumba vyote mfalme.
tunakupenda Jehova, tunakuinua, twasema ni asante. Tualika uwepo wako Bwana, uwepo wako Bwana. Katika kukuabudu tuomba uwepo wako Jehova, katika kukuabudu tuomba nguvu zako Bwana. Tunaomba Bwana ulinzi wako Mfalme, kwa sababu wewe ni Mungu. Usituache Bwana wa mabwana, usituache Mfalme. Muhotohora niribara Jehova, wenwe gaigururia gaishiyothe. Rogamano tugatoyo Mwathani, rogamana goroshito Mwathani, rogamana mitorere ito my Father. Rimakayando, rimakayando, rikayanda raba, urizia rikia ramayando robo, ribo zekete, rikayanda. My Father, thank you Jesus, thank you Holy Spirit, thank you Jesus, thank you Holy Spirit, thank you mighty, thank you Yahweh, thank you Ebenezer, thank you Nisi, El Shaddai. Twasema ni asante, twasema ni asante, twasema ni asante, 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 asante Mfalme. Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba, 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 uso wake Mungu Baba, uso wake Mungu Baba, wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba, wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba, uso wake Mungu Baba, uso wake Mungu Baba, wameinuliwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba, wameinuliwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba, uso imoka yande, uso imoka yande, wameinuliwa wanaotafuta uso imama yando, wameinuliwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba, uso imama yando, uso imama yando, wameinuliwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba, wameinuliwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba, uso wake Mungu Baba, wake Mungu Baba, wake Mungu Baba, wake Mungu Baba, wameinuliwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba, wameinuliwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba, uso wake Mungu Baba, wake Mungu Baba, wamesamehewa wanaotafuta uso wake Mungu Baba, wamesamehewa wanaotafuta uso thank you Jesus, rimazia, wamesamehewa wanaotafuta uso wake Mungu Baba, uso wake Mungu Baba, uso wake Mungu Baba, wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba, uso wake Mungu Baba, uso wake Mungu
Mungu Baba, uso wake Mungu Baba, uso wake Mungu Baba. ni wewe, Oh, hallelujah. wewe Baba, ni wewe, Rimakayandoro ni zekete, wewe Baba, rikiara mayandoro ni zeke. wewe Baba, ni wewe, Hallelujah, my Father. wewe Baba, Ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, wewe. siku ya leo Baba, ni wewe, Yeah. ni wewe Bwana, Ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba. ni wewe, Thank you, Jesus. tunainua Baba, ni wewe, Makayandoro zekete. ni wewe Baba, Ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba. ni wewe, tunayeabudu Baba, ni wewe, Hallelujah. ni wewe Baba, Ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba. ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, Orizia ni ribokayando. wewe Bwana, Ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Rohi, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Mesia, ni wewe, ni wewe Baba. Haleluya. Tugagitia ritwa ria Ngai na tukambararia ritwa ria Ngai. Owe mwene hinya wothe, owe mwene uhoti wothe, owe kirigiriro gitu, owe murui bara woma, muturuiriri mutuniri migue, mwiroreri wa Theophilus, uguo rumirire Jesu, ndukanagie na kumaka, ndukanagie na kwagaga, ndukanagie na gwitigira, ni tondu maandiko maugaga ati we niwe murui bara woma, na niwe ukuruiriire, niwe unduiriire, niwe ukinyitie hau ukinyite. Uguo tukagoca ritwa ria Ngai na tukambararia ritwa ria Ngai na tugakena iguru ria maundu mothe, ni kumenya atiriri Ngai witu nowe mwene hinya na mutunyitiriri. Ngai witu nowe muturuiriri na mutuneri migwi, ni tondu ni ari hinya na ni ari uhoti. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo, mwiroreri wa Theophilus TV, murata wa Ngai. Tugagikenera Ngai na tugagicokia Ngai ngatho, tugagicokeria Ngai ngatho ona ni undu waku guthura Theophilus TV, kuria kumaga kiugo kiega, kiugo kia uthingu no theru no horo wa ma o kuma haria gitini kia unene na kia uthingu. Tugagicokeria Ngai ngatho ni undu waku gwithurira ceceni ino kana TV ino ya Theophilus. Ngai akurathime muno na gwikia maundu mega, ugithie na mbere na kunyitanira hamwe na ithue, ugithie na mbere na guthathaia hamwe na ithue, ugithie na mbere na kwinyihiria Ngai waku haria hothe uri na kumwira nima ni agiriire. Tugakigoca Ngai na tukambararia Ngai ihinda-ini riri na ndagika-ini ino, tukikena ni gukorwo tukimenya ati guku gwa Theophilus TV Ngai witu ni atuigite muoyo na agatuigira ona ndungata ciake muoyo ciri na thayu na kirigiriro. Ndimarutire wuira na njuge nima ni tondu kiugo kia Ngai mahinda maria turakiigua ni tukoragwo tukimenya atiriri ati nao no matutwarithitie thabari iria iyama, thabari tutakauga atiriri ati tutiaiguire na tutionire, tutikauga uguo ni tondu waki kiugo kia Ngai ni matuonagia uria twagirirwo ni gukirumirira, ni matuonagia uria twagirirwo ni gwika kuringana na hinya no hoti
wa kiugo kia Ngai tugakigoca Ngai na tukambararia Ngai iguru riao ariwe Reverend Rachel wa Githire na Bishop John Githire tugakigoca Ngai na tukera Ngai ihoya riria tungimahoera ritari ryo hinga ni Ngai amaige matuko maige nigetha na ithue tukorwo tugikumia Ngai thiini wa ceceni ino kahinda karia Ngai atuhete ni tondu no kahinda Ngai atuhete nigetha ihinda riu ringi na kiokia kumie Ngai na goce Ngai kuringana na ihinda na mathaa ni tondu kwiragwo mahinda na mathaa ni cia Ngai ihinda riria waheo kahinda gaka tuhetwo tutumire wega George na kugocithia Ngai nigetha mahinda maria nake ucio ngiagoka nake aremwo ni gutumira kahinda gaka wega kugocithia ritwa ria Ngai ni korio ni Ngai uguo twi haha tugocithia ritwa ria Ngai na tutie watho wa Theophilus TV murata wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ wa kũgocwo. Ngwenda tũingĩre na rwĩmbo na tondũ twĩna George nĩ kwamba eyuge akĩmunyitaga ũgeni o toguo na ndamunyita ndamwĩra mwĩ karibu mũno tũnyitanĩre thĩinĩ wa tabarĩra ya dia-inĩ thiku cia gũthathaiya Ngai ũingĩre oro hau roho-inĩ wa Ngai oro hau gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũturie maru ma ngoro hau umwire maundu maku mothe kĩrĩa ũbatarĩte ũhoere bũrũri waku ũhoere ciana ciaku ũhoere uria Roho wa Ngai egũgũteithia. Karibu sana George. Thank you Pastor Betty. Amen. Nini honokete rucini rwa umuthi ngambararia Ngai ni undu wa tha ciake ona gutuhe mihumu ti kawaida ngamenya kuri na ni undu ingi meririirie na ngimeitanda-ini mena ruo no ni ngatia Ngai ucio tondu ni mwihokeku. Murori wa Theophilus TV ni ngoro yakwa ina thayo ndoka nigetha twambararie Ngai witu ngetwo Joju wa Kinanda na ngĩthaka kinanda gĩkĩ ngire muhonoku ni undu ucio ni nginyiha ni undu wa Ngai ucio mwihokeku. Uguo otorenda ngwiraga ni wega tuthathaie Ngai witu twi hamwe twi nawe hau ndugatuike wa gutwirorera tu tondu wa twirorera ndukurathimo na presence ya Ngai ndiguikurukira hari uri. Uguo ni wega uthathai hamwe na ithuĩ na nitwetikia Ngai ni gwika maundu manene. Ndakũ invite murata waku na Ngai wa muoro murathima. Amen. Amen. Kakiu yatheru aria mahotanĩirwo nĩ Ngai aria matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu gũtiganĩria macia rũgendo matitiganagĩria gũtiganĩria macia rũgendo matitiganagĩria aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ taki aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ taki aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ taki. Twagũtĩĩa Mwathani. Thank you Jesus. We worship you. Thank you Jesus, we worship you. Be glorified my Father. Tunakupa sifa zote Bwana na utukufu. Thank you Jesus. Pokea sifa, pokea utukufu asubuhi ya leo. Tugutĩte Mũthamaki, tugakuinamirira ariwe mwene hinya wa kũgocwo na gũtũgĩrio nĩwe Ngai. Ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha kĩa ũnene na kĩa ũthingu tondũ wĩ Ngai. Amũkĩra ũgoci. Hallelujah. Hallelujah. Niwagĩrĩire Mwathani niwagĩrĩire Mwathani niwagĩrĩire
Thank you, Jesus. We munene muno mwathani nitwagotea mwathani Jehova we mwihokeku nitwakunyihiria rucini rwa umothe Ngai niwagĩrĩire mwathani niwagĩrĩire
Ewe wa eire
koigua yene kwenda yomenyage negenaga unonewe tondore oje kagawega kaokanyenda igoshore irioshiakwa irianeaga maembalea inyuaga ona nguo shakweuba shode nowe uheaga niende kwenda ayomenyage nengenaga unonewe tondone oje kagawega aokanyenda ingoshione moyo naguo niwe waheire niwe ogi yangu nukumenyagirira niwe ogi ungenekia hinya waku udingetinda alakambo wenda tumwira rĩngĩ gĩbungo kĩu inegwena keyumenyage ingenaga unonewe tondone oje kagawega okanyenda ingoshione moyo naguo niwe waheire niwe ogi ragiangwe ungerengia hinya waku ingetinda akamwe yende ngwenda ayomenyage nengenaga unonewe tondone oje kagawega aokanyenda ingoshione Thank you, Jesus. Thank you, twanyenyekea nyawani zako Bwana, hakuna mwingine. Asante Bwana, pokea sifa, pokea
umetenda. Nakuriboka yandaraba. Ndiyo maana Uribozekete uriboka Yehova. Nakurizia riboka yandu. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana tuite Jehova. Jehova. Ndiyo maana Wokovu wetu ndio unaitwa unaitwa Jehova. Jehova. Ribozekete. Ulisema utatenda Uribozia na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ambia Mungu ni asante. Kuna mambo amekutendea katika umwaka, hata asubuhi ya leo alikuambia atakutendea na amekutendea. Mwambie Bwana, tunasema ni ndiyo maana unaitwa Jehova. Umetuponya Bwana. Rima kayanda. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Asante. Ulisema utatenda Mungu wangu asubuhi ya leo, sababu ukisema umetenda, unatenda. Wewe huwa unatenda Baba yangu. Ulisema utatuinua. Makayando. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Tunakupa sifa. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Baba, umetuhurumia asubuhi ya leo. Umehurumia watu wako Bwana. Anara marafagiro uruga yura mahotanira. Kora tuiguira tha mwathani. Anara mwathani maragera maurito. Anara matarina gya kuria mabũrũri bitu Ngai. Utawatendea maana wewe ni Jehova. Hizo janga zote Bwana utaziondoa maana wewe ni Mungu mkuu. Hapo na tukirudi tunasema wewe ni Jehova. Asante Bwana wa Bwana. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Tunasema wewe ni Yahweh. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Tembea nasi Bwana, tembea nasi, tembea nasi Bwana,
itare nawe ndiotamama. Onyite guoko Baba, onyite guoko, onyite guoko, onyite guoko Baba, onyite guoko. Siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Ambia Yesu akushike mkono. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Mioyo yetu tumeikabidhi mikononi mwako ya Mwenyezi Mungu, nafsi zetu tumezikabidhi mikononi mwako Yesu. Asubuhi ya leo tumekuakabidhi mikononi mwako Jehova Jire. Tumwomba kupelekana pamoja na wewe Jehova Jire, tumwomba kuendanisha pamoja na neema yako, tumwomba kuendanisha pamoja na wema wako, tumwomba kuendanisha pamoja na fadhili zako Jehova Jire. Uongezeke mimi nipungue, wewe uongezeke, mimi nipungue, wewe uongezeke, nipungue, mimi nipungue, wewe uongezeke, mimi nipungue, wewe uongezeke, mimi nipungue, wewe uongezeke, mimi nipungue, wewe uongezeke, kazi yangu mimi nipungue, wewe uongezeke, katika familia yangu naomba mimi nipungue, wewe uongezeke, katika nchi yetu ya Kenya twaomba sisi tupungue, wewe uongezeke, katika viongozi wetu sisi tupungue, wewe uongezeke, katika nyumba yako, kanisa zako Jehova Jire, mimi nipungue, wewe uongezeke, katika kwa watumishi wetu wapungue,
uongezeke kwa nafsi zetu sisi tupungue, wewe uongezeke. Hari wewe ukinyete mwisho ni maisha, mimi nipungue, wewe uongezeke. Hari wewe utari na wera, mimi nipungue, wewe uongezeke. Wewe uhigiri unyumba, mimi nipungue, wewe uongezeke. Wewe ndoishia kushikuigira dhukuru watia, mimi nipungue, wewe uongezeke. Tumwambie tena sisi sote, sisi tupungue. Tunaomba kupungua Jehova, wewe kwa mawazo yetu, tuongezeke tena asubuhi ya leo. Ongezeka kwa kazi yetu, ongezeka Bwana wa mabwana, mimi nipungue, ongezeka Mfalme, wewe uongezeke. unadine dikushia kukudhadha ya mwadhani, mimi nipungue, ongezeka Bwana, wewe uongezeke. Ukinyenyekea Mungu atakuinua. Mimi nipungue, ukinyenyekea wewe uongezeke. Ukinyenyekea katika wokovu, mimi nipungue, wewe uongezeke. Turagutia Ngai, turakwambararia Muthamaki, turakuyogocia Ngai, neturauga gutiri ungi tawe. Rucini rwa umuthi amukira ugoci, rucini rwa umuthi nitwagutia, rucini rwa umuthi nitwarikoinamirira, rucini rwa umuthi nitwakuhe ugoci wothe, rucini rwa umuthi gutiri ungi tawe. Nikio turauga ithue tunyihanyiherwo Ngai, nawe wongerereke thĩinĩ wa ngoro ciitũ, ongerereka meciria-inĩ maitũ Mwathani, nĩgetha twĩcirie kũringana na ũrĩa we wendete Mwathani. Nĩtwagũtĩa, nĩtwakũinamĩrĩra Ngai. Thengio nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku Baba, thengio nĩ ũndũ wa ũnene waku Mũthamaki, thengio nĩ ũndũ wa gũtũrũĩrĩra mbara Baba, thengio nĩ tondũ nĩũtwaranĩte hamwe na ithuĩ Jehova. Nĩtũkuonete Jehova, nĩtuonete hinya waku, nĩtuonete ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, ũgĩikarania hamwe na ithuĩ Jehova. Nĩtũkuonete, nĩtũragũtĩa ihinda-inĩ rĩrĩ na tũgakũinamĩrĩra. Ũrĩ Ngai wa ma, ũrĩ Ngai wetũ, rauga we nĩwe wa kũgocwo, ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha kĩa ũnene na kĩa ũthingu. Rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rotũgĩra Baba. Asante Bwana, asante Mfalme, nĩ wega Ngai. Nĩtũrakwambararia Ngai gũkũ gwa Theophilus TV, tũkiuga we nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩtungatagwo gũkũ kumia rĩu nginya tene na tene Mwathani, ũrĩa ũrĩtungatagwo thĩinĩ wa ngoro cia ndungata ciaku kumia rĩu nginya tene na tene Mwathani. Ũgĩthiĩ na mbere na gũtungatĩra ngoro cia andũ aku Baba, nĩ ũrĩonekanaga Ngai witũ, nĩ ũrĩhonokanagia mwene hinya, nĩ ũrĩtũũragia Ngai wa ngai ciothe. Nĩtwagũtĩa, nĩtwagũtĩa Mwathani, nĩũtagarũragwo nĩ mũndũ kana mahinda, nakũgoca na kwambararia Ngai igũrũ rĩa ũthathaiyo wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũrahoya gũgũthathaiya ta ũrĩa we wendete. Rimakaianda wasaiketeria maeribokaianda, uribozeketeria maeribokaianda. Asante
yote, Bwana wa mabwana. Ni nani aliye kama wewe, Bwana wa mabwana? Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu wa miungu. Pokea sifa Baba, pokea utukufu wa milele na milele. Mfalme otiriogethawe twambararia moko maitũ na igũrũ Ngai, tũkiuga gũthera nĩwe Ngai, gũthera nĩwe mũthamaki wa thamaki, gũthera nĩwe Ngai igũrũ rĩa ngai ciothe, kwagĩrĩra nĩwe mũthamaki, wa kũgocwo nĩwe Ngai, wa gũtĩĩo nĩwe mũthamaki, ona wa kũheo ũgoci wothe na gũtĩĩo nĩwe mũthamaki wa thamaki. Nĩtwakũgoca Mama, nĩtwakwambararia mwene hinya, nĩtwakwĩnyihĩria Ngai igũrũ rĩa ngai ciothe. Gũtirĩ na ũngĩ tawe mũthamaki. Tũririkanĩrie roreria ya Mwathani, twarana hamwe nao Ngai, ndũkanerekererie mambo itũ ngoro ciao igagũtirĩrĩria, ndũkanerekererie ngoro ciao mũthamaki, cikaga gũkũgoca na gũgũkumia. Mwenye nguvu wastahili heshima zote, nikubuke Baba, ninapo unikumbuke, unikumbuke Baba, unapowakumbuka wengine naomba unikumbuke, usinipite Baba, unapowakumbuka wengine naomba usinipite, unikumbuke Yesu, unapowakumbuka wengine naomba unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke Baba, unikumbuke, usinipite Bwana. Tunakuinua asubuhi ya leo Bwana, usitupite Bwana. Wewe ndiye Mungu mkuu Bwana, tunainua asubuhi ya leo. Moyo wangu usilie tena, naye Mungu aliingia moyoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena, ninajua shida zako mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni mtu bure, bila Yesu mimi ni mtu bure. Aliingia moyoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena, ninajua shida zako mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni mtu bure. Aliingia moyoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena, ninajua shida zako mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni mtu bure, bila Yesu mimi ni mtu bure. Akiingia moyoni mwako atatatua shida zako. Aliingia moyoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia mwanangu usilie tena, ninajua shida zako mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni mtu bure, bila Yesu mimi ni
aliingia moyoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Aliingia moyoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Najua shida zako mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni mtu bure. Mungu atakutendea asubuhi ya leo. Bila Yesu mtu bure. Bila Yesu hautaweza. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu hautaweza. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu katika hiyo kazi. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu hautaweza. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Aliingia ndani mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Aliingia ndani mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Ninajua shida zako mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Ikiungatia mbele yako, ikiungatia mbele yako, nonjoire gikombe gia uhonokio, rehema wĩko marĩa ũnjĩkĩire. Ikiungatia mbele yako, ikiungatia mbele yako, nonjoire gikombe gia uhonokio, rehema wĩko marĩa ũnjĩkĩire. Leo ndutĩte ngũkũra ya ma, leo ndutĩte ngũkũra ya ma, nonjoire gĩkombe gĩa ũhonokio, rehema wĩko marĩa ũnjĩkĩire. Leo ndutĩte ngũkũra ya ma, leo ndutĩte ngũkũra ya ma, nonjoire gĩkombe gĩa ũhonokio, rehema wĩko marĩa ũnjĩkĩire. Ndiũĩ ikiungatia mbele yaku, ndiũĩ ikiungatia mbele yaku, nonjoire gĩkombe gĩa ũhonokio, rehema wĩko marĩa ũnjĩkĩire. Ndiũĩ ikiungatia mbele
licha mambo ambayo unapitia, mwere ni thank you. Ana maria mothe aragera neo ndutete Ngai ukora yama, neo ndutete ukora yama, njoire gikombe kia uonokio, daima weko maria unjigire. Neo ndutete ukora yama, neo ndutete ukora yama, njoire gikombe kia uonokio, daima weko maria unjigire. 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 Moyo-inĩ wakwa inĩndweretie ngahudhuria Tunakupa sifa zote, ngakũrana tunakupa utukufu ngacama wote, wega nĩtũgũtĩĩa Ngai. ngahutahutia mana wegaiye Gũtirĩ ũngĩ tarĩ we. muthemba mwega. Hallelujah. Ni wakai Ũguo na tamu muthemba mwega, ũtwetie ona ngakũrana makĩria gũtirĩ wĩ wa mwanya. wakũgocwo mũno mũno makĩria gũtirĩ. Muthemba mwega, We nĩwe Ngai ũrĩ wa kũgocwo, nĩwe Ngai ũrĩ wa kwambaranio. muthemba mwega. Karĩrĩ-inĩ ciaku Ngai, nĩhotoka Baba witũ tũkiuga wĩ Ngai. Muthemba mwega, ũkundete ũgacama wega, endibei. Muthemba mwega, endibei. Muthemba mwega, Tuharũkĩrie presence yaku Jesu. mĩrimũ yothe Tuũnganĩte na maroho marĩa maku Baba. nĩũhonagia. Twamarũma na tũmokĩrĩra Toro meciria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa we Jesu Kristo. nĩũhonagia, mwĩrĩ ũkagĩra Presence yaku. ũkagĩa hinya, Tuoyo presence we yaku. mũrigitie. Muthemba mwega, mĩrimũ yothe we nĩũhonagia. Toro meciria nĩũhonagia, mwĩrĩ ũkagĩra
kamuhumba yega akaleana kanywa kamwakira nyoba mugunda kagia shieko shiakue muthemba mwega utongagia mutheni konga kamuhumba wega akaleana kanywa kamwakira nyumba mugunda kagia shieko shiakue muthemba mwega tumwera eniwe gai muthemba mwega kutwetie ona gakorana wiwa mwambia muthemba mwega eniwe gai muthemba mwega ngai witu ni muthemba mwega gutiri undu gitagira ngai hinya gutiri undu ona uriku ngimuritohera atongagia mbaragia mundu munyare akamuteithia ahonagia mundu urwarite aiguagira tha ona andu aria matari aciari akamekira hinya ona aria matigitwo ni endo akamekira hinya gutiri undu ugitagira ngai hinya twihoka ngai witu ni ngai muthemba mwega ngai ringi citingihota no ngai witu no ahote moyo-inĩ wakwa niĩ nĩndwĩrĩtie ngathuthuria ona ngakũrana wega muthemba mwega ona we ũrorĩte na wĩ mũciĩ ona ũragerera mathĩna na maũndũ makũgĩtĩire hinya ngai nĩ ahotaga ona tũmwĩra rĩngĩ niĩ nĩndwĩrĩtie ngathuthuria ona ngakũrana ngacama wega ngahutahutia bana we ngai muthemba mwega tumwĩra rĩngĩ moyo-inĩ wakwa niĩ nĩndwĩrĩtie ngathuthuria ona ngacũrana ngacama wega ngahutahutia bana we ngai muthemba mwega nĩtwagoca rĩtwa rĩaku nĩguo ngai nĩtwakwĩnyihĩria ngai nĩguo mwathani mũthamaki mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩguo ngai tũrahoya gwĩtĩkĩrĩka harĩ we ngai yes lord mũthamaki ihoya ritũ nĩ atĩ yes lord tũtigoke mũthenya wa mande mũthamaki gũkũinĩra tarĩ kawaida mwathani yes lord no twahoya gwĩtĩkĩrĩka harĩ we ngai twahoya tugwĩtĩkĩrĩka nĩguo ngai twahoya tugwĩtĩkĩrĩka twahoya tugwĩtĩkĩrĩka harĩ we roho mũtheru nĩ twaregana na ũmũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya gũhutia gĩcũrĩ kĩa nguo yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ twahoyererũria itũ mũthamaki gwĩtĩkĩrĩka harĩ we ngai gwĩtĩkĩrĩka harĩ we ngai aria mũthamaki a Theophilus TV Facebook na YouTube mũthamaki twetia gwĩtĩkĩrĩka tũrĩ othe twetia gwĩtĩkĩrĩka mwathani twetia gwĩtĩkĩrĩka ngai twetia gwĩtĩkĩrĩka mwathani reke igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke harĩ we ngai reke rĩtigakorwo rĩ igongona rĩa kawaida mwathani twehererie mũthamaki tũrahoya wega waku tu ngai wega waku tu ngai nĩguo twahoya mwathani wega waku ũroharũrũka gũkũ gwa Theophilus TV mũrata wa ngai Jehova nĩ twagũtĩĩa Jehova nĩ twakwambararia
Jehova nitwakwenyihiria. Jehova niturauga we mutugi, niturauga we mutugi Ngai. Tuga ngoro citu, tuga ngoro citu, tuga ngoro citu na wega waku, wega wa thathaia. Tutuge Mwathani, tutuge tu niguo twahoya, tutuge tu Muthamaki. Na maroho mothe ma daimono maria magiragiriria Ngai ithe witu wega waku haruruke Ngai, nimo twaruma na twokirira, nimo twaharagania na twatuma kuzimu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twahoya tu Ngai, araika mena hinya na uhoti, araika mena hinya na uhoti guku gwa Theophilus TV, araika mena hinya na uhoti Ngai. Tumomorere Muthamaki miako yothe ya daimono, mifango yothe ya daimono, nitwamiharagania, nitwamiharagania thiini wa ritwa ria Jesu. Twahoya wega waku tu Ngai, wega waku tu niguo twahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twahoya wega waku Ngai, wega waku Mwathani, wega waku niguo twahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndirakugoshana ngakwambara iguru ria George, ngakugoshana ngakwambara iguru ria Rube Mwathani. Ni wega iguru ria Kush Muthamaki mwega, ni wega iguru ria Kamau Mwathani. Jehova thengio ni undu wa thathaia ya Mwathani, ni thengio ni undu wakwa Ngai, ni wega ni undu waya turathathaia nao. Jehova Ngai migwe yothe ngeikio Muthamaki kinyume na tafarira eno Muthamaki Ngai, nigetha baba witu twage wega wa gukugoshana guguthathaia. Nitwaruma maroho mothe ma daimono thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndeteria itu Muthamaki uthathai uria umite giti-ini kia unene, ona ithuĩ nitwetio thathai uria umite giti-ini kia unene Ngai. Tutigakorwo Ngai ithe witu no kawaida Mwathani, no twahoya guguthathaia gukira mbere, twahoya guguthathaia gukira mbere. Ndagucokeria ngatho iguru ria Rube Mwathani, we niwe Ngai ithe witu uratwathaniire Muthamaki, uraturehera we Ngai nigetha tugocage nake Mwathani. Ndakuria Ngai ithe witu tondu ni uri hinya na ni uri uhoti Mwathani. Ngai wakwa na Mwathani wakwa ro murathima. Thengio ni tondu ni arathie kunene Ngai ithe witu, ni thengio ni undu wa Kush Mwathani, ni wega ni tondu ni uramutwara kunene baba witu. Woini wao Muthamaki gutire roho kana kindu kigabingana naguo thiini wa ritwa ria Jesu. Aya Mwathani ni marikuinagira na manaroho ngoro-ini ciao Muthamaki wa thamaki, Muthamaki tonua twone turi gukenagia, migambo yao ni iri gukenagia Ngai, ni tondu uri wa ma, uri wa kugoshwo. Thengio Muthamaki ona ni undu wa DJ Carves Muthamaki, thengio ni undu wa thauti iria muhete ya gukuinira. Ndahitha ciana ici thakame-ini ya Jesu Kristo, ndamarigicirie na rũirigo rwa Roho Mutheru. Maroho mothe ma ũiru nimo ndokĩrĩra na ndaruma igũrũ rĩao Muthamaki. Aya nĩ marĩkũgocithagia, aya nĩ marĩrũgamaga Muthamaki magakũgoca, magakwambararia Ngai, kũhĩtũkĩra woini wa waingĩ makahonoka, kũhĩtũkĩra woini wa waingĩ magakwenda. Jehova nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ twagũtĩa, nĩ twakwambararia. Tuhithira ciana ici Mwathani, hitha migambo yao Mwathani, hitha mĩtũrĩre yao Jehova. Nĩ twakũgoca na twakwambararia. Nĩ wega nĩ ũndũ wa aya me TV-inĩ Mwathani, aya merirĩirie gũgũthathaia mũthenya wa ũmũthĩ. Twamaneana moko-inĩ maku Ngai, ũrohitha migambo yao, ũrohitha Muthamaki ũthathai ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Muthamaki wa thamaki, hitha George Mwathani mwega, onake Muthamaki mwega, torĩa ũtũraga muoyo, ndamũtega moko-inĩ maku Ngai. Mũthamakĩre ũrĩa ũngĩenda Mwathani, thamakĩra meciria make ũrĩa ũngĩenda, thamakĩra mũtũrĩre wake ũrĩa ũngĩenda, thamakĩra moko make ũrĩa ũngĩenda, nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ ndakũgoca na ndakwambararia. Amũkĩra ũgoci Ngai mwega, Jesu mwega, nĩ ndagũtĩa, nĩ ndakwambararia. Ona igũrũ rĩakwa Mwathani, twahoya Muthamaki ndagĩka iria citigarĩte Mwathani, tũgũthathaie ta ũrĩa wendete Mwathani. Tutigagũthathaie kũringana na kwĩrirĩria gwitũ kana ũmenyo witũ Mwathani. Ũmenyo witũ nĩ twaweheria, ũmenyo witũ nĩ twaunanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twetia ũmenyo wa Roho waku Mũtheru.
atumenyithie uria ufatie uria tufatie guguthathaia twetie umenyo wa roho waku mutheru umenyo waku niguo twahoya Ngai umenyo waku niguo twahoya Mwathani ni wega Jehova ni twagutia ni twakwambararia Ngai nacio mbara ciothe Muthamaki iria ingĩ ikio gatagati witu na ndungata ciaku Mwathani twaciharagania na twaciagithia kiene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu iria ingĩ ikio gatagati wa Theophilus TV murata wa Ngai twaciharagania na twacitomaria nduma iria ingĩ ikio gatagati witu na ndungata ciaku Mwathani Jehova nĩ twairuma nĩ twaciokerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twagwĩta Mwathani mũrũi mbara wa Ngai Muthamaki na tukauga aterere Baba ũtungata ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere ũtungata ũyũ nĩ mwĩtĩkĩrĩku mbere ya maitho maku Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtĩa Mwathani nacio mbara iria ingĩtũmĩrwo ndungata ciaku Mwathani arĩo Bishop John Gĩthire Baba witũ ona Reverend Rachel Wakuria Ngai wakwa Muthamaki mbara ciothe iria ingĩ ikio kinyume nao Mwathani twarũgamia Mwathani kiugo gĩaku Ngai ithe witũ kĩrĩa kiugaga we nĩwe mũtũrũĩrĩri mbara ũromarũĩrĩra Ngai ithe witũ cingĩgaikio na Muthamaki ithuĩ ingĩgoka na njĩra ĩmwe igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao Mwathani ũkamahurunjĩra na njĩra mũgwanja rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa tũngĩkũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ Ngai Muthamaki na warĩa maragia mĩario kinyume Ngai ithe witũ na ndungata ciaku Muthamaki we ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti wa kũmakania na kũmakiria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ona arĩa matwaragĩrĩra Muthamaki kinyume Ngai ithe witũ wĩna hinya wa kũmakiria Ngai nĩguo nakĩo kiugo gĩaku kĩambarare thĩinĩ witũ nĩgetha nakĩo ndũmĩrĩri yaku ĩthereme gũtũhĩtũkĩra Jehova Ngai twakiria mĩario yothe ya ndaimono mĩario yothe ya gũtũmenereria mĩario yothe Muthamaki ya kũmenereria ndungata ciaku mĩario yothe ya kũmenereria TV ĩno nĩ twamĩruma nĩ twamĩharagania nĩ twamĩtũma kuzimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndaria hinya waku ndaria ũhotani waku ndaria thayũ waku ndaria hinya waku Ngai thĩinĩ wa Theophilus TV murata wa Ngai ndaria hinya waku Ngai kũrĩ ndungata ici ciĩtwĩroragĩra Mwathani cia mũhĩrĩga wa Ibrahimu na Sara Ngai wakwa na Mwathani wakwa rũgama nao mekĩre hinya Mwathani kũrĩa guothe morĩtwo nĩ hinya Baba ũromongerera hinya nĩ tondũ wĩ Ngai gũtirĩ ũngĩ tawe nĩ twagũtĩa nĩ twakũinamĩrĩra we mũrũi mbara wa Ngai ndahitha ngoro ya Bishop John Gĩthire ndahitha nyama ciake na mahĩndĩ make thakame-inĩ ya Jesu ĩna hinya na ũhoti ndahitha Muthamaki muoyo wa Reverend Rachel Muthamaki ndaũrinda thakame-inĩ ya Jesu ndahitha nyama ciake na mahĩndĩ make thakame-inĩ ya Jesu nĩ ndahitha Rube nĩ ndahitha Kush nĩ ndahitha Muthamaki ona George onani nĩ ndahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo ĩna hinya na ũhoti Ngai we wambararaga mũno ithuĩ tũkanyiha twakũria wambarara igũrũ rĩa ndungata ici Muthamaki mwega maronyiha Ngai ithe witũ tũgĩra mũno igũrũ rĩao nao manyihe mũno makĩria tũgĩra mũno igũrũ ritũ na ithuĩ tũnyihe mũno makĩria tũgĩra mũno igũrũ rĩa roreria ya Ngai nao manyihe mũno makĩria Jehova nĩ tondũ we nĩwe wagĩrĩire kwambarara mũno we nĩwe wagĩrĩire gũtũgĩra mũno we nĩwe wagĩrĩire kũheo goci mũno nĩ twanyiha na ithuĩ thĩinĩ wa ndia-inĩ ndĩkũ cia gũgũthathaiya nĩ twanyiha Mwathani nĩ twanyiha Ngai nĩ twanyiha Mwathani tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngiuga Mwathani tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngiuga Mwathani ũndũ ũrĩa tũngiuga no tugire wambarare ũndũ ũrĩa tũngiuga no tugire ũtũrũĩrĩre ũndũ ũrĩa tũngiuga no tugire ũtũhotanĩre Mwathani Jehova Ngai kĩo kĩrĩa gĩothe Muthamaki kĩngĩambarara na ithuĩ thĩinĩ witũ Muthamaki Ngai nĩ twakĩruma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twakĩharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu oya gũgũteithia Ngai oya gũkũgocithia Mwathani oya kũhũndũrĩrwo thũ nĩwe Ngai nĩ ũrĩ hinya nĩ ũrĩ ũhoti Muthamaki tũririkane tũririkane tu tũrĩ aku twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku Mwathani tũririkane Muthamaki twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai Muthamaki ngoro citũ itirĩ na ũru na mũndũ
ngoro citũ itirĩ na ũru na mũndũ Mwathani. Tũhũndũrĩre mbara nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Teta nao wanaoteta nasi, pigana nao wanaopigana nasi Jehova. Wewe ni muweza, wewe ni muweza, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye uweza na nguvu. Hallelujah. We give you glory, give you praise. Ani kama wewe Bwana, jemedari wa vita ni wewe Bwana, jemedari wa vita thĩinĩ wa Theophilus TV ni wewe Mwathani, jemedari wa vita kwa sababu juu ya watumishi wako ni wewe Bwana, jemedari wa vita, jemedari wa vita, jemedari wa vita, jemedari wa vita ni wewe Bwana, jemedari wa vita ni wewe Bwana. Simama Bwana, simama Bwana, ndugetekere torwo nĩ hinya, ndugetekere torwo nĩ hinya, ndugetekere torwo nĩ hinya, ndugetekere andũ aku marwo nĩ hinya, ndũkamarekererie Mwathani. Aracito ciothe rũaga ũkahotana, araciendia-inĩ ndikũ rũa ũhotane Mwathani, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, gũtirĩ ũngĩ tawe. Nĩ wega Mwathani, bara cia kanitha waku rũa Ngai ũhotane, bara cia ndungata ciaku ciothe Mwathani thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya rũa ũhotane Mwathani, bara ciothe Mũthamaki cia ndungata ciaku iria itungataga thĩinĩ wa Theophilus churches Mwathani rũa ũhotane Mwathani. Twagũtĩa na twakwambararia, nĩ wega Ngai, nĩ wega Mũthamaki, twerekeire kũrĩ we, twahoya kuonio njĩra nĩ we. We nowe mwerekera witũ, we nowe mwerekera witũ, we nowe mwerekera rimakaya. Asante Yesu, asante. Mimi siwezi jambo lolote, nũngĩ ũngĩtũhotanĩra, nũngĩ ũngĩtũrũĩrĩra, nũngĩ tiga we Mwathani, gũtirĩ. Mimi siwezi rimakaya jambo lolote, rimakaya ila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote ila wewe Yesu. Hatuwezi jambo lolote Bwana, hatuwezi kujipigania. Tuomba Bwana ukatupiganie vita vyote. Jambo lolote. Asante, asante, asante. Siwezi mimi, siwezi, siwezi Bwana. Watumishi wako hawawezi Bwana, hawawezi kujipigania vita. Niwe mutoroereri, mimi siwezi. Niwe mutoroereri, niwe mutoroereri. Asante wewe Yesu. Mimi siwezi, haleluya, jambo lolote ila wewe Yesu. Hatuwezi Bwana, hatuwezi Yesu. Rimakayanda ribozeketeria rikia ramayanda ribokayanda narikia ribozia narikayanda raba ukantia ribozeke rikayanda raba. Oh my God, oh my God, hallelujah. Mimi siwezi, hatuwezi Bwana, hatuwezi Bwana. Watu wako Bwana hawawezi Bwana,
vita vyote wapiganie Bwana. Wana Theophilus TV Bwana wapiganie. Wana Theophilus TV wapiganie Bwana. Wapiganie Bwana, kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu. Yesu, Yesu, Zekete ribozoko torobo zekete rikiarama yandorobo ziarika yanda. Thank you, Holy Spirit. We worship you. We worship you. mimi siwezi jambo lolote Roa barashana nawe. rima kayandorobo orizia ribo kayanda rikiarama yandorobo uribo zeketeria, my God. Rimazia rikayanda. Hallelujah. Hallelujah. Ni jambo gani linalokushinda Bwana? Jambo gani linalokushinda? Hakuna Bwana. Jehova twanarĩrĩrwo maũndũ moru Ngai. Twanerwo mũthamaki ona ũrĩa tũrĩ na tũtirĩ ũguo Ngai. Jehova tũigue Mwathani. We nowe ũngĩhota gũtũrũĩrĩra. We ũroraga ngoro mũthamaki. Jehova Ngai tũiguĩre tha. Tũiguĩre tha mũthamaki. Mũthamaki mwega. Ona kũrĩa twanecirĩrio Ngai. Baba witũ we ũroraga ngoro. Tũririkane Mwathani. Tũririkane Jehova. Hakuna Bwana. Tũririkane Ngai. Tũririkane Mwathani. Tũkĩrie Ngai ithe witũ. Ũremerirĩirie tũgwe thĩ Mwathani. Ũremerirĩirie tũthire na tũtikanoneke. Jehova Ngai, kũrũaga gũtuĩka ũguo nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku. Jehova, twahoya kũiguĩrwo tha nĩwe. Twahoya kũrũmbũiyo nĩwe. Twahoya kũririkanwo nĩwe Ngai. Tũconorere thũ citũ ciothe. Tũconorere thũ citũ ciothe Ngai. Jehova Ngai, nĩtwagũtĩĩa. Nĩtwagũtĩĩa. Ithe tiwe mũthamaki. Ithe tiwe ũrahonokirie. Jehova Ngai, ciana cia Isiraeli mũthamaki. Mahinda marĩa marateng'eretio nĩ thũ. Mahinda marĩa mararagĩrĩrio maũndũ moru nĩ thũ ciao. Ngai wakwa nĩ ũrokire mũthamaki. Ũramahotanĩra Mwathani. Mahinda marĩa Shadiraki na Meshaki mũthamaki marathugundĩirwo maũndũ moru Ngai nĩ thũ ciao. Nĩ ũrokire Mwathani na ũramahonokia Baba. Honokia ndungata ciaku. Tũhonokio na ithuĩ Ngai. Tũhonokie Mwathani. Honokia mũthamaki. Orimazi Rikayanda roboze Rikayanda Riboze keteria Rikia ramayando Uribozia Rikayanda Nakayanda raba Urizia kayandia Niriabo Uribozia Narikia Uribo Ukantia Rikia Naribozende Narikayanda Uribo Uribo Urizia Rikaya Uribozeia Nakutarabazia Naribokayanda Urikia ramayanda robo Wende wa mwene hinya Wende wa muhotani Neto kweregereire Honda igoro ria thũ citũ Honda ria mendete tũgwe Ngai Nĩtũrakweregerera igoro riao Nĩtondũ tũtikũgwa Mwathani Tũtikũgwa na tũtigũthira Jehova nĩũgũtũrũgamia
nĩũgũtũrũgamia Ngai, harĩwe mũtirima witũ, harĩwe mwene hinya wothe, harĩwe mũtũrũĩrĩri. Rimakayanda Rizia Rika Rimazia Rikayanda Rimakayanda Rama Urikiara Mayanda Nakutsarabaze Etakweni Heriaka Modoereri Moroereri Dugatashako Moroereri TV eno mwadani Etakweni Heriaka Etakweni Heriaka Motoroerika Netwakweni Heria Motoroerika Netwakweni Heria Reke na reke Motoroerika Netwakweni Heria Motoroereri Netwakweni Heria Motoroereri Netwakweni Heria Motoroereri Ubarikiwa sitoki hapa usiponibariki Netwakubararia Motoroereri Netwakubararia Motoroereri Netwakubararia Motoroereri Netwakunanaia Moroibarashito Netwakunanaia Moroibarashito Netwakunanaia Netwakwenyeria muno Netwagotogeria muno Motuneri megue Netwakubararia Motuneri megue Netwakubararia Motohotaneri Netwagotogeria Motuneri megue Netwakubosha Netwakwenyeria Asante Chogereria goroshito mwanani Shige goroshina oruna modo tuererie Ngai Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo we wonaga ngoro tũiguĩre tha Baba tũhotanĩre Ngai no tũrũĩrĩre tũrũgamie wega Baba witũ o tũrũĩrĩre Mwathani twaga gũkorwo mũthamaki nĩtumĩte njĩra-inĩ ciaku twaga gũkorwo Ngai nĩtwĩkĩte ta ũrĩa ũtendete tũkũria mũthamaki nĩũndũ wa tha ciaku nĩũndũ wa wendo waku Ngai ũroririkana ndungata ciaku Mwathani ici ciĩtanĩtio na wĩra ũyũ waku Ngai maririkane mũthamaki mahotanĩre mũthamaki Baba witũ nĩ thengiũ ara ciothe cingĩikio Ngai gatagatĩ wa cirika othe mũthamaki Agĩthurai 44 bara ciothe cingĩikio gatagatĩ wa cirika othe mũthamaki agũkũ njatha-inĩ Mwathani bara ciothe cingĩikio gatagatĩ wa kanitha ciothe Theophilus bara ciothe cingĩikio gatagatĩ wa Theophilus bara ciothe cingĩikio Mwathani thĩinĩ wa kanitha wa TV ya Theophilus thĩinĩ wa kanitha wa YouTube na Facebook bara ciothe cingĩikĩrio andũ aku Mwathani twacihũndũra na njĩra mũgwanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo rũĩrĩra andũ aku Mwathani hotanĩra andũ aku Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe nĩtũgũtĩĩte mũno nĩtwakũgoca Baba nĩtwakũgoca mwene hinya nĩtwakũgoca Baba nĩtwakũinamĩrĩra Nikumbuke Baba naomba Remember me Almighty God Remember me oh Lord Remember me Almighty God Remember me Remember me Baba Nikumbuke Tukumbuke Bwana, usitupite Bwana. Asubuhi ya leo thĩinĩ wa ndini ndiku Mwathani ũkĩririkana ngoro cio na ithuĩ ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ nĩtwagũtĩĩa Mwathani tondũ wĩ mũtheru we wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai kĩhoti wa mothe. We worship you Father.
Twakwĩnemerera nĩ twakwĩra wĩ mũtheru, tiwe wĩ wa mwanya. Muthamaki Ngai ithe witũ, Baba witũ, marĩ ngombo cia mbara Mwathani, twamaneana na kũrĩ we Ngai. Eheria ũkombo wa mbara thĩinĩ wao, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Eheria ũkombo wa mbara thĩinĩ wao, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani nĩ thank you, ĩkĩra gũgũkumia na gũkũgoca na gũkwambararia na gũgũtĩĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona ithuĩ Mũthamaki mwega, kĩrĩa Ngai ithe witũ kĩngĩkorwo igũrũ ritũ Mwathani, tũkaga gũkũgoca na gũkwambararia. Twehererie nĩ tondũ ũrĩ hinya, twehererie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ twagũtĩĩa na twagũkumia. Twehitha thakame-inĩ ya Jesu ĩyo ĩna hinya na ũhoti Ngai. Twahitha andũ aku thakame-inĩ ya Jesu ĩyo ĩna hinya na ũhoti Mwathani. Ndahitha Mũthamaki ndungata ciaku thakame-inĩ ya Jesu ĩyo ĩna hinya na ũhoti Ngai. Tũhithĩre Pastor Monica, tũhithĩre Mũthamaki Bishop John Gĩthire, tũhithĩre Mũthamaki ona Reverend Rachel, tũhithĩre Mũthamaki ona mũciari ũrĩa Mũthamaki maumire mĩthirimo yao Ngai. Onake ũromũhitha Baba, arĩ we cũcũ wa kĩgongona Baba. Hitha muoyo wake, hitha nyama ciake, hitha mahĩndĩ make, hitha family ciao Ngai ithe witũ, arĩa matakũĩ marokũmenya nĩ ũndũ wa hinya wa ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku Jehova. Hitha Mũthamaki ndungata ici Mũthamaki mwega, ici Mũthamaki tũrĩ nacio TV-inĩ, Facebook na YouTube, aya merutĩire gũgũthathaiya na manaroho. Tũhithĩre Baba witũ nĩ ũndũ wa tha na wendo na ũtugi waku. Tũhithĩre oyi ya kamera Mwathani, tũhithĩre mũhũri wa kĩnanda, tũhithio nani na Ruben na Kush Mwathani. Baba witũ tũgĩgũthathaiya nĩ twakũgoca na twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũhithĩre ashirika othe a Theophilus Churches, tũhithĩre ndungata ciothe cia Theophilus Churches Mũthamaki. Tũhithe hitha ndungata ciothe cia bũrũri witũ wa Kenya, arĩa othe makũhoyaga na manaroho Ngai. Tũhithĩre Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ ũramataũkwo na ũkamamenya na marĩtwa Ngai wakwa. Mahithe Baba nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ũkĩmahitha othe Baba, ndũkariganĩrwo nĩ kũhitha ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũhithĩre ciana citũ mbara ciothe cingĩrekerio, na kũrĩ ciana cia ndungata ciaku, na kũrĩ ciana cia cirika othe Mwathani, na kũrĩ ciana citũ mbara ciothe cingĩrekerio ciana-inĩ citũ Mwathani. Ngai ithe witũ, mahithe Baba, gũtikagie na guoko kwa ndaimono kũmakinyĩra, gũtikanagie na kanua gothe ka mbara ga kũmakinyĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũtĩĩa na twakũgoca na twagũkumia tondũ wĩ Ngai. Thengiũ nĩ ndakũgoca, nĩ ndakũinamĩrĩra. Ĩtĩkĩra Baba witũ tũkũgoce na tũkwambararie. Gwĩtĩkĩrĩka nĩguo twahoya na twacokia ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Twahoya na twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Ngai witũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai witũ nĩ mwega. Kĩndũ kĩrĩa ingĩmũririkania eroreri a Theophilus TV, mũrata wa Ngai, no ndĩmwĩrire igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai witũ nĩ Ngai.
ndacenjagia na ndagarurukaga ngwiraga uguo oro muthenya atoire ari Ngai witu ndahuranaga mbara na kindu kiria ingikwira muthenya wa umuthi ni ugie na hinya wa gwitigira Ngai na wagie na hinya wa gwitigira Ngai tondu kwiragwo kiambiriria kia umenyo ni gwitigira Ngai wetigira Ngai wigire na ugi ugie na maciaro mega maria maumanite na kuri Ngai thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ngagitwo Pastor Betty na ngagicokeria Ngai witu ngatho ni kahinda kau atuhe kahinda ga kirathimo na ngagikaribisha George nigetha kimwire kwa heri atekuria ndagika nyingi ni tondu ndagika citu ni ithire muno makiria. Karibu sana. Thank you muno ani mwirori wa Theophilus TV kwira ni thengiu na Ngai athina mbere na ugwikira hinya na gukuruirira hamwe na ithui nitikia ati kuthathaia kuu kwina impact thiini wa muturire waku Ngai akwende na kumenyerere ugina muthenya ucio ungi tukonana mathomo macio tuthathaie Ngai witu na kuria maki join ni njitagwo Joju wa kinanda guthakaga kinanda ode muno kuna njitereire mwathani. Amen. Karibu sana. Thank you muno. Handsome Ruben. Amaritu ni Ruben Kuria. Ndacokia ngatho muno onawe wi hau ukutwiragira ndacokia Ngai ngatho niguo Ngai akurathime na akumenyerere until tomorrow. God bless you. Amen. Tutekuriganirwo no muhaka turirikanage ndiramwirire utungata uyu ubataranagia mbia ciaku na ciakwa na cia ndungata cia Ngai tondu nio marutaga iria nyingi na ni njiraga Ngai witu ni thengiu ona ni undu wa kumahe uhoro ucio wa kuhota kunyitirira wira wa Ngai tondu aingi ni maroraga hao o enyewe no ni manyitagirira wira wa Ngai ugu ngakwira atiriri wi mwiroreri witu wa Theophilus TV YouTube Ngai akurathime ugithie na mbere na kurutira wira wa Ngai nigetha tukanyitanira hamwe na ndungata cia Ngai makiruta ona ithuĩ tukarutagira oho Ngai wa moyo murathime na mwike maundu mega. Ruben tondu niwe wa urorete namba ici irando uhoro wa namba ya Reverend na paybill number nigetha acio moragia makauga atiri murikagie na mutiugaga turute nigetha nao manyitirire wira uyu wa mwathani. Karibu. Namba ya Bishop ni 0722 0720 44 34 64 0720 44 34 64 na Reverend 0721 237982. Nawe ugienda kuhuthira paybill number ni 41901 41981. God bless you. Amen. Ngai akurathime ugithie na mbere na kurutira Ngai igongona ria uruti wa muhuko waku. Ngai akurathime muno. Tukuma na rwimbo na tukwire kwa heri tuonane muthenya wa rucio. Ngai atutirira githithi giake o haha thiini wa ndiine ndiku cia guthathaia Ngai tumuthathaie turi hamwe. Amen. Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Nainua macho yangu nitazame milimani,
uria utari wehia akorwo ari wa mbere kumuhura kirindi kiguo gikiura umwe kwa umwe mutumia onoguo kimenye Jesu wewe mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete mutumia mumaraya akimenya wĩhia wake agiũka agĩgũcaria agĩgũthambia na maithori akiuna cuba wake agĩkũhaka maguta agĩkũhura na njuĩrĩ ciake akĩruta igongona rĩake kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩra na ngoro ciao korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesu wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete